Farodhi TV, wega umagana mushie. Gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigaga tĩri thĩinĩ wa floor, magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na yakwo lead oxide na makĩona ta yathakara, no maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria, no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra, na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya? Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road, ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market, no ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Buroti cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties Limited. Tafarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũrori wa Farodhi wa thayũ, ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũcagũra gũtũthikĩrĩria, gũtwĩrorera na gũtũrũmĩrĩra harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa thĩ, ona Kenya, Africa na thĩ yothe handũ ya rũma. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Mũthĩ twĩna Apostle Jane ndacokete narĩ na ũhoro mũingĩ mũno ingĩenda ũthikĩrĩrie, koguo ndũkae kwehera mĩtambo-inĩ, amu twĩna maũndũ maingĩ mũno. Mamwe mamo nĩ nginya igongona riumanĩte na kĩrĩa twaragia haha rĩgakorwo rĩgĩkĩka mũico wa mweri ũyũ. Koguo nĩ ngwenda ũtege gũtũ gwaku, hena maũndũ maingĩ tũkorwo tũkĩaria haha, mangĩ mamo ũrabatara gũkorwo ũkĩmaigua nĩ tondũ nĩmegũkorwo magĩtũteithia na mũno makĩria na gũteithia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na atumia othe at large. Rĩu mbere ndaya ngũririkanie tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Acio wĩra wao nĩ gwĩkĩra terrazzo thĩinĩ wa icigo ciothe bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, thĩinĩ wa mĩako yothe ũraka. Nĩ tondũ ndĩrarĩkiri kũmenya mwako wothe ũraka nĩ ũrabatara terrazzo. Wakorwo ndũrabatara terrazzo harĩa baranda-inĩ nja nĩ ũrabatara stairs, na ĩkorwo ndũrabatara stairs nyumba, ĩkorwo ndũrabatara nyumba nĩ ũrabatara flat roof igũrũ. Na rĩu koguo we ũraka thibitarĩ, we ũraka cukuru, we ũraka kanitha, we ũraka kĩganda, we ũraka flat roof, we ũraka apartment cia gũkomborithia, tamaka nĩ ũbataire gwĩkĩrĩrwo terrazzo. No reke ngũwone ti mũndũ wothe wĩkĩraga terrazzo atĩ tũnĩona nĩ arendia terrazzo. Aca, nĩ gũbatara kũmenya njorua cia wĩra ũyũ na nĩcio ciĩtagwo Express Terrazzo Center. Gwenda warie nao kana ũmacerere harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis, o hau ũguo wahĩtũka RFH Hospital nĩ ũkuona Express Terrazzo Center. Na ningĩ no mete na thimũ ĩno 0798 333 000 0798 333 000.
waririe nao na ni njui ni megukutira wira muthaka muno gutire handu matarekira nginya ma university mashukuru makanitha iganda mikawa apartments cia gukomborithia koguo thirona gugikirwo ucio ni wira wa Express Terrazzo Center na nigwenda mahurire thimu na ni ukorwo kionio nginya bica na video cia kuria twikirite o tugithiangaga uguo ni undu wa site iria tukire na mawira Ungemaga nayo no manyitira 0798008008 0798008008 ndekererie na haria matune njirega gukwirira kanyamu kega muno makiria ke highway ni ndina broti nya ci highway ni na wiya wakwa ciena raithi muno makiria ni njui wanagura matu no nduri wagura highway ni kindu kena raithi. We are talking of 400,000 broti cia 50 by 100 with a deposit of 50,000 icio ingĩ ũrĩha na mĩeri na no wega ũririkane atĩ thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. Title ciothe nĩ ndĩ nacio koguo no transfer igwĩkwo wona warĩha rĩu niĩ no ngũtũme woe tũtũ twĩbange mũndũ witũ tondũ no wega gũikara wĩbangĩte na ningĩ kĩndũ kĩa highway-inĩ ti kĩoneki kĩndũ kĩa highway-inĩ ti kĩoneki koguo no wega wĩbange maũndũ macio makorwo me mega. So ngũkũhe namba ya thimũ nĩgetha ũke inbox wikiria mafu 0798 sorry 0798 008 008 ndo shokolo mwega galibishe Apostle Jane nigetha leo atwere uhoro ria kiri na gumenya wa muthe. Karibu sana Apostle Jane. Asante sana. Ndakena na gukuona. Ni ndakena. Nigukora ya murangirite na mwikite wega. Yes. Ani ndi na thayo. Kuma kwirigana. Ngai no atumenyereire. Akamenyera itura riria ndi. Ona kanitha wina thayo. Ona bururi witu kiri na thayo riu. Sure. Ngai witu ni mwega. Ni ndakena ni gucoka. Na ngagicokeria Ngai ngatho. Leo mutumia gwetwa Apostle Jane ri. Yes. Niwe Apostle Jane niwe founder wa kanitha ule witagwo International Christian Prayer Center and Churches. Yes. Na agakorwo vision bearer wa gikundi giki twitaga Women Interceding for the Nation. Na agakorwo ena foundation yengi etagwo Mama Care Foundation. Na ministry icio cire ithatu cikoretwo ikuitwo ni mutumia uyu ni ministry cikire ona maundu no Ngai ni aratuhotithia tukahota commit maundu maingi na Ngai ndangikuhe murigo akimenyaga ndukuhota othore tugaga ndangikira mutumia ndakimenyaga ndeguciara mwana ucio uguo ni ndiramenya maundu mau ni megukinyana ntondu wake na thiini wa utungata ucio nyambe ndikiarie hindi ndari haha ni twakire na kwanirira mahoya thiini wa kuria Murang'a South kundu witagwo Gatunyu grounds Gataga Gatunyu grounds na Ngai agituteithia tugika mahoya na tugigikorwo tugikigoca Ngai tondu mahoya ni marikirire wega turi hau tugithie tukihoyaga wa mwiranya ni ira mahoya ni ngoragwo ngithiururuka uguo ground kwaria na atumia kumona ngamahe wega wa Ngai ngimeraga gitumi gia kuhoya wi mutumia tondu mutumia no gikuite family uguo gakorwo ngithiururuka no ndi guthiururuka-ini kou ri ngagikora atumia makire na mathina maingi muno ugakora riu uramba gukihonia atumia aya mathina maria mena moko mariria na nigetha macoke moimire moke muhoe thina uria ngorete na atumia ni ngorete atumia mariraga tu ciana ciao ndugakora mutumia akirira ati arenda heo mbia ndugakora mutumia akirira ati arenda biashara ciake ithereme no ni wiguaga mutumia akirira akaiga woi Apostle ciana ciakwa woi ciana ciakwa thukuru ciana ciakwa njohi ciana ciakwa kurwara ciana ciakwa ciagire wira ciana ciakwa tutire irio uguo atumia mariraga ciana na hindi ya ndacuriria ngona atumia aya korwo Ngai ni amateithie metekira kurugama tondu mathina mau mothe me micii no mekuninwo no Ngai tondu ni mona aria mararira mari ona thuri no na thuri matirahota kunina thina uria wina ciana ici atumia tuciarite uguo wa mbere atumia ndirenda kumwita ngimwira itikira ikumira tuhoe ni tondu wa micii itu na tuhoe ni undu wa bururi witu wa Kenya tondu bururi ni ukwagira wona twanyitana micii tuhoe na tuhoe
mucio wagira bururi ni ukwagira uguo riu ni rio ritana ngoretwo nario ritiri ria thira ria kwira atumia tumire nayo ino Mama Care Foundation yokire o ndirio harakati nicio cia guthie ngiaragiria atumia ugakora kundu urathi ugakora mundu arakura tonu waka watumwo ni Ngai tuhe gia kuria ugakora riu ni ndambia ninge kuoya direction ingio tukihoyaga ni wambia riu kumenya kuhe atumia irio na ni tondu andu ingi urathi guteithia ri aingi o mari ona ngaragu koguo no kimahe anda irio ra maheri bururi o ti muthake we na ngaragu niguo koguo ni tothiite turukana kumahunjiria niguo ukimera Ngai ni aroka no he kindu ndie ukauja ni aroka oguo niguo kuri barakwira riu ni uratwita mahoya apostle riu tugoka njoge tukararire na tungiaga kuroka tutingiona kindu gia kuria riu ndiragia ngigia na murigo wa gukorwo ndathio na ngimaragiria ngakorwo ndena kamutu ngakorwo ndena tukuo ngakorwo ndena tuirio turia hotete gucokaniriria ngakimahe tuirio ngacoka riu magaikara thi ngamathondekithiria ikombe gia cai tukinywa ikombe gia cai ngambia kumera wega wa Ngai uguo ngakorwo ona ngiugaga women ni tura intercedera Kenya ri atumia wenyewe ni mena mathina mau uguo ngakorwo Mama Care igiuka ni tondu wa kwenda kumenya atumia aya mangika atia tondu reke gwire gutiri undu muritu ta atumia maigana na maranjira gakanjira we gugakinya gugatuka akarigwe gwika atia akoya maya keigirira riko agakunika akera ciana thie itoro irio cio heane ngumukiria no hatire kindu igirira ni mai akunika riu mutumia ucio akarigwa atiriri tondu ciana ici nigo gukia rucini ri utuko no magiukira ngerie kumenya uria ngumariria makomei rucini mokira gwika atia mutumia agakwira ni apostle na die na Ngai andekere ati we athire agitema irigo kwene gutanakia agioka kuri wa thaa 9 cia utuko thaa 11 ciana ciake ni ciokirite agicihe marigo mau na niguo macina kumahehia nigetha ciana ciake cirie at least mokira mone kindu tondu maratigire thaburia moene irio no tirio arenda ciana cigie na mwihoko riu niho bururi witu tukinyite andu a Ngai riu ngagikorwo ndikire na murigo munene muno wa kwenda kumenya atumia yona tukiumagira we mutumia urathimitwo ni Ngai we mutumia urathimitwo ni Ngai ni urabatara kurugama urugame mwanya-ini wa atumia aria angi matarehota ni tondu ni atumia ingi muno mararemererwo ni kuhe ciana kindu ni wega na ithuĩ ona ciana citu ndiakire nduiga atiriri ni wega tukarekaga ciana citu nacio ikamenya atiri ni kuri ciana ciagaga gia kuria nigetha riria mararia makamenya to nginya ni kiama kia Ngai kumahe kindu gia kuria uguo hau niho Mama Foundation yokire kwenda guteithia ciana na guteithia atumia undu uria wiho ningi wa keri ingenda kwaria mahinda maria turahoyaga Ngai ni akiheire murigo wa kwira atumia akinjira atumia aria ndakwirite omere amakanitha ni maregire kumira tondu atumia cio ngoretwo ngihoya no tondu atumia Ngai ni imeririe gutire atumia aingi amakanitha mau Ngai agwetaga ni magire guka Ngai akinjira riu ndakuheire umere wani maita matatu na ni mahadokire maita matatu uria nderitwo ni Ngai ndimawandia mbere ria keri ria gatatu riu Ngai akiuga acio tigana nao riu uhoro wa wi moko-ini makwa na undu ria mwathani arenda kwaria iria ndirahoyaga Ngai ndona mathina mwathani ni aranjaragiria kanjira atumia othe atongoria marahuke tuhoe ni tondu tuhoe na tunyitirire atumia aria mena kuria thi tuhunjie Ngai na tuhoere bururi atumia atongoria muhoere athuri tondu ti kwega muhoere micii yanyu atumia atongoria we uramenya we mutumia we mutongoria guku thiini wa bururi wa Kenya we uramenya we mutumia muthuri waku ni MCA muthuri waku ni MP muthuri waku ni senator we women rep mutumia muthuri waku ni governor ni deputy president ni president atumia othe kuma uria munene nginya munini mwathani witu ena ritana ni tondu ni aririo ro guku akiuga ati twara kumera kiriro kiria kiraigwikire Misiri ni tugukiigua no ni tondu wa tha cia Ngai araigua tha ciana citu irahorererwo riu atumia kwira thina atumia othe aria muramenya
athuri anyu ni atongoria aria muramenya muri atongoria ni tondu ni gukugia thina ni mugutigwo ni athuri ni mugutwika andigwa haria bururi witu kinyete muno thiini wa gitaro kia Mount Kenya. Atumia korwo ni mukwenda mutura mukenete, atumia atongoria umirai tuhoe ni tondu wa bururi witu, muhoere athuri anyu acio maikarire ite ni tondu ite icio ni mwaki maikarire. Uguo niguo roho wa Ngai ekwaria, ite icio cikarirwo ni athuri anyu. Atumia inyu atongoria muikarire ite, Ngai anjire ndimwire ucio ni mwaki muikarire na mutara ukatuhoe ni mugucinwo. Athuri ni mekuya ni mwaki ucio ni tondu na nindirona musayo wa atumia ingi anini matwekete andigwa ni tondu ni kukumira undu guku thiini wa bururi witu wa Kenya twaga kuhoya na atongoria ingi ni megute mioyo yao na megute mioyo na itumi itaramenyekana tondu ngwari uria njiguite ni megute mioyo na gutikumenyekana kiini cha hizo vifo. Koguo gutanakinya atumia umirai tondu thina uria wikuo ukuninwo ni Ngai twahoya na gutire mundu we save kuma mutumia wa muthamaki witu tukite uguo nginya uria munini. Uguo ni wega mumire tuhoe tondu Ngai aranjirire ni awanire atumia makanitha makiaga kuigua riu aranjirire nyingire kuri inywe. Koguo we mutumia we hau Ngai aranjirire ni ahete kihonia gia kuhonia bururi na ndirayo mandiko me thiini wa thamaki wa keri baruthi 5 maria maragio horo wa Naamani na no nyende tumathome imwe na 2 na 3. 2 Kings 5 thamaki wa keri 5 verse 1, 2 and 3. Na riri Naamani ari munene wa mbuto cia ita cia muthamaki wa Suriata. Ari mundu munene maitho-ini ma mwathi wake na ari mundu watikite muno tondu Jehova ni amuhuthirite kuhe andu a Suriata uhotani. Ari muthigari njamba no ari na mangu. Na riri mbuto cia Suriata ni ciathiete nja na igataha muiritu munini kuma Israeli nake atungatagira mutumia wa Naamani. Nake muiritu ucio akira mwathi wake mundu wa njatiri na arikorwo mwathi wakwa Naamani no ne munabii uria uri Samaria no amuhonie mangu make. Amen. Tukinya hau icio nicio ciugo iria ndiraheirwo ni mwathani riria aranjiraga uhoro wa atumia atongoria a mabururi maitu. Muiritu ucio ari o muiritu ona ndari wa Suriata na ni gutawa atahitwo na muiritu ucio ari o muiritu wandikitwo nyumba ya njamba ite gwitwo Naamani na ni tondu wa Ngai agitumira mundu uria matangieciririe akimera thiini wa bururi witu ni kuri na kihonia ni kuri munabii wi kuu ungenina mangu maria mena munene wakwa nake ni tondu wa mutumia wa Naamani kwaga kuhuthia nake Naamani akiaga kuhuthia ungithoma wikurukite ni ugukora Ngai ni aringire kiama na Naamani akihona na riu ndiigua ngirwo ni Ngai ati andu no mahuthie marigwo Apostle Jane araria na njira iriku. Ndirenda kumwira atiriri haria ureciria kari hena ihonero tio hena ihonero tondu Naamani ungicuthiriria kuri athire muthamaki wa Suriata andikire muthamaki wa Israeli marua akimwira ni atuma ndungata yake amihonie tondu ona kenda amenyete uhonio wena munabii wa Ngai na kihonio kia thiini wa bururi wa Kenya gitire na atongoria kena anabii a Ngai. Kihonio kia muthenya wa umuthi kia bururi wa Kenya thiini wa bururi witu atumia kena ithue atumia na Ngai ni kio ndumiti akanjira ndena kihonio kia bururi witu wa Kenya na ungicuthiriria mahinda maria nake munabii Elisha akimwira atiriri tiga gutamburaga nguo munabii ucio mundu ucio ni aroke nigetha amenye thiini wa Israeli ni kuri munabii na riria athire ri etagirira ti Elijah no kuma amuhonie Elisha no kuma amuhutie gwete amuigirira moko ahone
nake Elisha ndaimerire arire Gehazi thio mwera uria egwika uguo mahinda maria kwina kĩhonia kĩa bũrũri kana mahinda maria Ngai ayanĩte kĩhonia andũ aingĩ nĩ magaga kana andũ aingĩ magakorwo magĩtanya maũndũ ma kĩhonia tondũ Naamani atanyĩte kĩhonia gĩake egũka atĩa hutio ndekwĩrwo rĩerirwo no ũrĩa mũrecirĩria kĩhonia harĩa kĩrĩ tamenyai tu gũkĩrĩ harĩa mũrecirĩria kĩhonia harĩa kĩrĩ tiho kĩrĩ tondũ Ngai witũ nĩ oĩ na nĩkĩo gĩatũmire anjĩre niĩ ndĩ Apostle Jane nyumĩre njĩre atumia moimĩre kuma Januari mwaka ũyũ ngoretwo ngĩanĩrĩra atumia umĩrai na bũrũri wona thĩna bũrũri wona wasinki atumia nĩ inyuĩ mũkũrio nĩ Ngai na kĩrĩro kĩnene gĩgũkorwo kũrĩ ithuĩ ũguo ingĩenda kuuga atĩrĩrĩ mũirĩtu ũcio wandĩkĩtwo kwa Naamani arĩ o mũirĩtu wa wĩra no nĩ arĩ na kĩhonio Apostle Jane mũtimoĩ no ena kĩhonia gĩa bũrũri witũ wa Kenya atumia ĩtĩkĩrai kũigua nĩgetha tũhoere bũrũri witũ na Ngai witũ nĩ agũtũthikĩrĩria tondũ araiga tayari gũtũthikĩrĩria na wona twacemania nĩ ngũmwĩra ũrĩa Ngai arenda wona atumia twacemania nĩ ngũmwĩra Ngai arenda twĩke nĩgetha mbara ĩno ĩkwethire nĩ tũrahoire atumia women interceding nĩ tũrahoire na arĩa meyumĩrĩtie na maandamano maya mararĩ kuo matinakirio nĩ mũndũ barothi nĩ mahoya ma atumia twanyitanire na atumia arĩa mekũigua nĩ mekwandĩka tũkĩambia kũrĩrĩra Ngai tũkĩra ciana citũ itigũthira tondũ nĩno wokire ũkĩingĩra gwĩ ciana itirĩ na mũtongoria no nĩ cirahota gũthiĩ ikaburuga na ciana nyingĩ irate mĩoyo na nĩ tondũ wa tha cia Ngai araigua tha kũrahorerera atĩ Tuesday no ararĩho atĩ ciana itinoimĩra atĩ horo ũcio rĩu nĩ past tense nĩ tondũ wa kĩndũ gĩetwo mahoya rĩu after mau gũkĩrĩ na maũndũ manene mũno moru mararĩrĩtio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na mostly thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ kwĩna thĩna ciana cia Ngai na ũndũ ũmwe ũrĩa Ngai araragia njarie rĩu ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai aranjĩrire anjĩra njũke njuge nĩ gũkũgĩa na mĩaki barothi macukuru ciana githĩ itiracoka andũ meharĩrĩrie gũthika ciana nĩ mĩaki nĩ gũkũgĩa na mĩaki macukuru-inĩ nĩ gũkũgĩa na mĩaki na ciana nyingĩ nĩ ikoya cia macukuru iria cia boarding school nĩ gũkũgĩa na mĩaki egũcina mabiacara manene thĩinĩ wa town center nĩ gũkũgĩa na mĩaki mataũni mothe nĩ gũkũgĩa na mĩaki kuma Mombasa egũkorwo ĩgĩcina macukuru na mabiacara na mathibitarĩ ĩyo nĩyo mĩaki ĩrĩa kũgĩa macukuru na mathibitarĩ na mabiacara na ciana nyingĩ nĩ igũte mĩoyo yao ona andũ aingĩ nĩ megũte mĩoyo yao mĩaki ĩyo rĩrĩa ĩroimĩra maũndũ mau mothe nĩ mekũhoteka twarũgama tũhoe nĩ gũkũgĩa na mafuriko it is not over nĩ gũkũgĩa na mĩihũro nĩ gũkua rĩu tiga ũrĩa mũihũro ũragĩire maĩ mahiũ mũihũro ũgũkua andũ na nĩ ũndũ ũgũtũma Kenya gũkire ihoru na ngeri ũhoro ndĩrenda kuga gĩkĩ nĩkĩo gĩkombe kĩrĩa gĩa gatatũ Ngai anjĩire aroka kwĩhũrĩrĩria tondũ wa mbere ikombe icio ciarĩ ithatũ kĩmwe gĩekĩrirwo nduma kĩu kĩngĩ gĩgĩkĩrwo thakame gĩa gatatũ akiuga nĩ aroka kwĩhũrĩrĩra rĩu aranjĩire thiĩ uge nĩ ndoka na ngũgĩkĩra maũndũ maya nĩ gũkũgĩa na lockdown gũkũ Kenya nĩ gũkũgĩa na lockdown gũtirĩ mũndũ ũrĩhotaga kuma point A to point B tũtanathiĩ mũno nĩ gũkũgĩa na insecurity ya makanitha na makanitha nĩ mekũhingwo na before makanitha mahingĩtwo rĩ tũrĩkoragwo tũkĩhunjia kwĩna security nja rĩu gũkinyĩte harĩa kũrĩhunjagio nja kwĩna thigari irangĩrĩte kanitha ndũkaingĩrwo nĩ magaidi tondũ nĩ gũkũgĩa na insecurity makanitha-inĩ na nĩ gũkinya andũ makanitha nĩ mekũhingwo na ũndũ ũngĩ wĩho thĩinĩ wa wiki ta igĩrĩ ũguo cihĩtũkĩte nĩ ndonire nyoka yarĩ nene mũno na nyoka ĩyo harĩa yarĩ
yona nindamiona ikiambia riu gutengera yore ehithe igikora kuri arathi gutire kundu ingiurira ni kuirige no ndigwaga atenyoke no ri ni koretwo na powers cia kururu Kenya atenyoke yo ni araruru Kenya na mahinda maria ndakorirwo rugeta andu ndona nindireta andu ngimonagereria moke torage yandoraga andu ngimeta torage andu ndamonia gutire mundu urona ngeta andu ngameraga matirona na ni kwa hapenire tenyoke yagira mathagu ekiombuka tone yagira gwakore ekiombuka yombuka ngigwa ndero atiriri ati horo cio Ngai ni awaretia na riu ni ora tondu ni aremwo gwa gutawarira Kenya erende tuike freedom erende gia na freedom itaruru Kenya even haiko Kenya but itaweza kururu ngeigwa ate ni kwena uthamaki ugukorwo giathana thini wa bururi wa Kenya barothi roho cio ndukurugama guku ni tondu guku ni kuhiuhire ni wagire gwa kurugama no ni uguthie thini wa bururi wa America ugwathana Kenya we bururi wa America ni tondu guku roho cio ni uragire hagukinyithia maguru riu urora ni urakamatwo ukaga gwa kwaria ugakamatwo ukaga gwa kwaria riu ndirigwa okuma thini ume Kenya uthie ugathane no bado that spirit will rule in our country if we are not going to pray that spirit will continue to rule no maundu mau mothe nimekweherio ni Ngai witu atumia twahoya na ni Ngai ari athuri nimekunyitekana na undu wa foundation tondu nio makaga nyomba tukaingira nimekunyitirira pillars nimekunyitirira maigirira mithingi tono tukire nao no mahoya atumia ni ithu tukuhoya ogwo ingiuga Ngai witu atuteithie tondu iyo ni cio ndumiriri cia miaki na mafuriko no ndungi ni gukugia na ciehuruta cia white na ate cikuihura kila mahali andu maremwo ni guthie Kenya ndaigwa ngethi muko andu maremwo ni guthie tondu kila mahali he gukorwo ihurite ciehuruta ugatha hagukinyithia kuguru wage ugithio karemwo ni guthie ni uria cihurire ni uria kuihurire ciehuruta na itakuwa kama mateso itakuwa kama plague ginya kundu guotha warora ni ciehuruta mwahingura nyomba ciehuruta ikaingira mwathie nako ciehuruta ikaingira mikawa ciehuruta ukiruga irio gikunura ciehuruta zitakuwa everywhere butterflies in our country rekei tuhoe kiu nditigaga na thuo na ndigatiga rekei tuhoe na njugaga atiriri barothi nikaba tungihoya andu maige urathi ndwakinyire ni tondu ni twahoire Jona atumoni nevere aigite Ngai amwirite gutigarite thiku 40 ngaurania itura no riria Jona ahoire we etereire andu ani neve maigwa marugama mahoya Ngai ni igwire tha no nake ndienda gutuika ta Jona tondu Jona anire guikara handu kando etereire ni neve ngauranio tondu no kuria na fi mahana ogwo metereire maundu maria marirwo moru makinye nigetha kumenyekane ni makiaririe ningi mwita rekei tuhoe tuigwirwo tha tore Ngai igwirire ni na fedha Ngai ni igwirire ni na fedha tamenyai ni tiathirire atumia twara ukabururi witu nduguthira rekei tuhoe ni igiuga Ngai witu aturirikane na iguru ni maundu mau mothe kwina undu Ngai arenda gwika thini wa Nyeri County tondu ni Nyeri ndiri andu aitu gutiri andu njoe no ni ndirekorire ngithie gwika mucemanio Nyeri na ngithie gwika mucemanio Nyeri ndira we kuria gwetagwo Muruguru ward kundu gwetagwo Kiamwiru primary school utarakinya Nyeri town Kiamwiru primary school ground ko twena mahoya mweri 31 makuhoya na ndigwa Ngai akienda tuhoere gitaru gia gatagati na tuhoe Nyeri ni tondu Ngai uri araragia na uhoro cio ni aritie miaka ire mithiru uhoro wa Mount Kenya na tukiwano tukiro Mount Kenya ni guguthuka mubango ria wiho tondu ni ngwaria tondu ni Ngai unjerite ni mubango ria wiho ni wa gukiria Mugikuyu forever and ever mubango ria wiho
no wakumukiria na mubango uria wiho no wakunina utongoria uria uturite theini wa Mount Kenya na gwiciria Ngai witu nikio kiratumire ndenyingire Nyeri thii ndongoria mahoya matumia kou tunyitane na atongoria riothe mekuwa maburu a makanitha tondu nie thiururukite ngitaga tungateri na sofa twena tungateri ya makanitha mothe me wodi iyo ni tuhotete go come out together na tunyitane tondu orona ni manjiraga ni ihinda hu muno matari makoro makinyitana meta tungateri matiriga gukorwo na mahoya ma hamwe uguo mweri thatawanu gakorwo we mahoya ma hamwe ma atungateri othe tunyitane tuhoe ma etikia othe uyu ni mwiri wa Kristo uyu ti kanitha wao kana wao uyu ni mwiri wa Kristo tunyitane tuhoera bururi witu wa Kenya na makiria tukioera Mount Kenya muthenya wa mweri thatawanu mweri uyu wa inana na nitugakorwo na atungateri awetekio amakanitha mothe niturari nao baruthi na turaikara thi nao atungateri amakanitha mothe marugongo ruu nio maretikirire na maraiga ni monete gitaru kiu ni kihinyiriirio kuu Nyeri ni nake Njohi na MCA waku wetagwo Wangeci wa Njithi niwe mwene wodi iyo mutumia ucio ni arageretie kurwa na Njohi kamurema na aigua ni turani mahoni arakenire na araiga nietikia Ngai uria turaga hoyaga ni acokia mahoya make na kwina mathina maingi to maya ma Njohi mathina maingi kuria ciana kurega kuhikania airetu kurega kuhikana Njohi anake no Njohi atumia kiriro magakorwo makirira tondu ciana ni manyaririre ciana ni mayire ciana ni marumire ciana ni ciendirie kaguko ni ciendirie gutire kindu getigarite tondu wa kindu getwo Njohi no twarugama tuhoe mweri thatawanu nijo ni gugacenjia na nijo ni gukagaruruka uguo ingiuga turugame na tuhoera central muno ni tondu kwena maundu marabangwo uguo magukiria Mugikuyu na tareke ndimwire kabira ni kunyitana ciothe ni ndiendaga kuingirira mwena ucio woteti ni nyendete gukorwo ngiaria uhoro wigie mahoya no ni mekunyitana mena lengo ya kunyamazisha Gikuyu matiranyitana ni wendo matiranyitana nigetha mathondeke bururi no ni maranyitana nigetha makirie Mugikuyu na mehia maria turathie kuhera Mount Kenya tondu kuria turathie kuhera turomba guthie kuhera mehia muri andu marumira muthamaki uria wariho theicire kengwire nikiwonete thirikari irituhite ubaruthi ndirenda kwaria nama uria Ngai aranjirire Uhuru ndaneanire ruhiu rwaneanirwo maitho-ini but in spirit bado ni aregire naru na nikio gukora gutire na thayo na nikio gukora wathani uwikuo nugeire na a lot of challenges ni twahoya mibango iyo ikoretwo ibangitwo theini wa Mount Kenya ni guthira twahoya mibango iyo ibangitwo theini wa bururi witu wa kuhinyiririka nigo guthira ni gukurugama uguo gwenda kwaria njuge njokere ringi mahinda maya ndirathie mahoya maya baruthi ri ni ndirakorirwo ngithiururuka matura na ndirakora thina uria ndiracemanirie naguo wa mbere kwina thina wa irio cia kuria na atumia ndametwo kaigwa mena wendo wa kuhoya mena wendo wa guka no matire na irio iria maguthie kuria maima mucemanio wa mahoya riu nie ta mutungatiri kana ta mutumia ruo rwa ngaragu ngeigua Ngai akindeithia njethe mitu ati ndathie kuu njige mitu kando tuingira mahoya-ini na atumia acio mahoya magicuthagiriria hari hena kamutu baruthi ndina magetana iguru ria hinguke magetana iguru ria tuke riria magacuthiriria mone turahoya hari ni tukuheo mutu ndina mahoya mau ni magakinyira mwathani nya ni gwakorwo na impact uguo nie ndirehoya mundu wi hau angihota gututeithia na mutu baruthi ona we na timu yaku muhota gutuhe mitu ona korwo no 5 tondu ndirenda mitu imenini muno ndirehoyaga Ngai angindeithia kuma bado 100 kana bado 150 tondu kiwanja kiu ni gigokwo ukuru kwina kamboni ungimenya mangituhe mitu ni matwire tugire kana matwire matumenyera ingitukinyira
wewe utare na mutu wina mboco njitira, wewe utare na mboco wina mbembe njitira, wewe utare ona ki wina nguo njitira, tura nginya njaga andu acio mena njaga. Undu ngi Ngai witu araheaga ni ndirendaga Paulo ri ni aneanaga ngacibu citwarirwo andu arwaru makahona. Na turu ni njitikitie Ngai uria hoyaga ni agaruraga. Ngai arahio ngurio wogo print t-shirt citari cia goro muno. Anake acio manyuaga njohi kou ni ndirahotire guthie na turaria na MCA na turamacokia ni kindu anake igana ria 50 ara ndirahotire kuona. Na turera na atiriri anake ni magoka mucemanio na maranjira ni magoka mucemanio, na tondu magoka mucemanio andu matingihota gwetera mucemanio thire rucini tukamahe gia kuria tondu twethe kundu gukurugwo marie macoke maikuruke mucemanio-ini. Maikuruka mucemanio-ini ri twamahoera ri t-shirt ici ri brendo na korwo Ngai ni andeithitie hote gukorwo disprintete wiki ino ri no ngene muno ni tondu dasi print ne mwendu naga irokaga kuma 450 yandikitwo I say no to alcohol. Ndenda ndime no, I say no to alcohol and drugs tondu ciugo ni cire hinya. Ndandika t-shirt icio njuke ndenda kuingira mahoya hoere t-shirt icio Ngai koroka nacio anake acio maria maingira kiwanja tutana hoya twambie kumekira t-shirt icio I say no to alcohol and drugs, I say no to alcohol and drugs. Tuharukie anake acio t-shirt maria riu mataria riu na ndiretetia kuma hau ni gukagia na kugaruruka thiini wa itura ruria Nyeri. Niyo campaign ira ndenda guthie ngikaga tondu anake acio ni ao ani na mararira makinjiraga apostle ciana ciakwa uguo ona tweka twarikia ku kore guothe tuguthie tugathie na irio tugathie na t-shirt ciana kena ire twara manyuaga njohi. Uguo ni ihoya riakwa Faruthi ni ndirahoya tu mahoya ndikire namo mahoya mau Ngai witu ni atuhete no kamutu tutire t-shirt yo tutire. Uguo no hoye Ngai aririe mundu wi hau ungihota gututeithia. Ninge njugaga atiriri wira mutungatiri ni gubanga niguo na wandu magoka makamuhe support yo nigetha undu ucio kahutha tondu muturire uyu ri ti thore tungihota gubanga na akioria wabanga tondu gutiri mundu ungithura ciana icio icenjie gutiri mundu ungithura mahoya macio mathie na mbere na riku uguo hindi ya gwatuika ati ni wabanga undu ta ucio riu we wi mutongoria riu na wandu aya maratwirorera mahote ku participate thiini wa ku make sure maundu macio mothe tondu no heane mutu bufo na ikomio na 20 no akona gukarugwo and so many other things makona magithie na mbere ruguo woga hena mutu na keki hena mutu hena nguo hena t-shirt ira tukuhera tuheana ke na hena irio iria ngamba kumarugira maria na ke kindu igana ria 50 na nijue maigwe irio ni magoka ingi hena irio ngamarugira rucini hena kanitha Charity na wa Baptist wiko na kuniko anake makarugirwo wa Reverend Bogo kuniko anake Reverend Bogo is my good friend Berea inaitwa Baptist Church Berea Reverend Bogo ri ni wa Baptist he's actually a spiritual father to Pastor wa Kevin yo muma nake hari haya leo kwa Reverend Bogo niko ndirasemania na tungatiri aerio yothe ona tore na ginya na Bishop Masaria wa Gospel Outreach na natwira he will support us tondu nionete na ni araiguire leo Reverend Bogo ku niko tukarugira kanitha wa Baptist ya Belea ku niko turenda kurugira anake leo ni turaritie na Reverend araiga atumia kuwa kanitha ni makeofa kumarugira riu nacio thukuru twari na thukuru iria cie hau anakere meka murimo kaumagirwo na ngari marehwo maria o maingirio ngari matwarwo mucemanio riu moka mucemanio t-shirt icio twambie kumekira na tungatiri icio ciandikitwo uguo turenda t-shirt irio kamutu na nguo tondu na njaga ni mari tarua ngi uraigwa mundu aroya nguo cia nyina agekira okaiga gakora nyamutano ene ikirwo ni mwanake waku ni imira nayo kambi ni ugakira ithe ndamutigira riu kwina ihinda iritu uguo kira tungienda mundu wi hau ungikorwo na kamutu ungikorwo na uteithio wa t-shirt angikorwo na mbembe whatever kire wina kio giothe tutiroria bora ni irio cikurika kindu ramenya no kirugo gikio kanua tuhei no mustrekera ndirahoya ni mutu mutu mundu atugurire bado imwe igire tugathie uri kuhotithio to print t-shirt icio tugatwarira na kiacio
tuteithio riu ni ndukariganirwo ati still no mwende kumemera kigongona riu mwe kwa mwe nigetha andũ arĩa mekũrũmĩrĩra rĩ mangĩgwo gũbangwo rĩngĩ rĩ nĩ maga participate ona nĩ makeyumeria nĩguo na nĩguo igongona riu by the way nĩgũrigwo nĩ kũmwĩra nĩngwaria gũkũ na ndiramenya nĩ ũgũtũteithĩrĩria arĩ o we barothi nĩ ũgũtũteithĩrĩria ũgatũmemerekeria live ũguo inyuĩ mwĩ na nja nĩ mũkerorera live through channel ya barothi tondu nĩ ndiramenya Ngai nĩ agũteithĩtie na wĩrutĩire gũteithia andũ ũguo nĩ ndiretĩkia andũ arĩa mena nja matikorwo nĩ igongona riu rĩa riothe rĩgathiĩ na nĩ tũgakena tũkĩnyitanĩra na inyuĩ nĩgetha kuma hau kũrĩa kũngĩ tũrĩthiĩ nĩ mũkamenya ũrĩa gũgathiĩ na mĩbango na ndiretĩkia hĩndĩ ciothe tũgĩthiĩ igongona barothi nĩ arĩkoragwo akĩmuonia ũrĩa tũreka na ũrĩa twateithia tondu tũhote ona ku empower atumia ya mehere thĩna ũthirwo na bũrũri witũ wow ndiameka hena ũndũ ũngĩ ni ũndũ ũrĩa ingiuga no njugire nĩ thengio na njĩtane njokerie committee ngatho ĩrĩa tũkoretwo nayo ĩkoretwo ĩkĩbanga mahoya maya nĩ kũrĩ na team ngoretwo nayo ya atumia na athuri atungatĩri arĩa matendire kuga makuona wĩra ũrĩa ndĩraruta nĩ wakwa atungatĩri makĩyumĩria magĩũka kũnyitĩrĩra tũrute wĩra ũyũ wa mwathani atungatĩri akũrĩa Nyĩrĩ matongoretio nĩ Reverend Bogo na ũngĩ wĩtagwo Reverend Michael wa Baptist etagwo Reverend Michael Kivi acio na timu yothe akina Bishop wa Njohi nĩ makoretwo matũnyitĩrĩire mũno thĩinĩ wa mwena ũcio na njokerie MCA wa ward ĩyo ũgwĩtwo Wangeci wa Njĩthĩ ngatho mũno nĩ tondũ mũtumia ũcio nĩ arahotire kũingĩra na kanitha cukuru nĩ ya kanitha wa Catholic na father ũrĩa wĩ kũu nĩ aretigĩire gũkanyitanĩra na ithuĩ na aratwĩra ona kĩaga kũrĩa mahoya-inĩ maratũhe cukuru ĩyo twĩkĩre mahoya gũtarĩ na charges na njokerie mũndũ ũrĩa Adonai ngatho tondũ nĩ aretĩkĩrire gũtũhe hama imwe tũkombore iria ingĩ arerutĩra ũguo no njuge nĩ thengio na ndamwĩta na gĩtĩo kĩnene inyuothe mũkũigua ndũmĩrĩri ĩno rekei twĩtane tugacemania mweri 31 mweri wenana gwakorwo kũ mũthenya wa Juma kũrĩa Mũrugũrũ no mere Juma mothi turuga Juma rĩ kũrĩa andũ mwe Friday nĩyo Juma Juma mothi mweri 31 mweri ũgakorwo kũ mũthenya wa Juma mothi thĩinĩ wa itũra rĩtagwo Nyeri County Mũrugũrũ ward Kĩamũirũ primary school kũu nĩkuo tũgakorwo kĩwanja gĩa Kĩamũirũ ona ĩbara-inĩ na ndamũhoya mũgerie gwĩtana inyuĩ mwĩ Nyĩrĩ ĩtanai inyuĩ mwĩ gũkũ ĩtanai na ndamũthaitha woima mũtũhe mĩtu tũhai mĩtu okorwo ndũkũhota kũrehe njĩtĩrai namba ciakwa mũnjĩtĩre na nĩ ndĩramenya nĩ tũkũgĩra twĩcokanĩrie na Ngai aromũrathima na mwĩke wega mũkĩoya ikinya rĩa gũtũnyitĩrĩra mũkĩoya ikinya rĩa kũrũgama tũhoere bũrũri witũ na tũhoere mũthamaki witũ na tũhoere Mount Kenya mũno tũhoere atongoria na rĩtana rĩa mũico ngĩtana barothi atumia atongoria ndamũthaitha tigai gwĩtĩkĩra atĩ mũtigwo tene tondũ no ndĩrawaria andũ nĩ megũikaraga na nĩ magateng'era tondũ Kenya mateng'eraga gwatuka tigai gwĩtĩkĩra mũtuĩke andigwa tondũ ndikwaria ndĩna guoya wewe ũramenya mũthuri waku nĩ MCA nĩ MP nĩ seneta nĩ governor nĩ mũtongoria wothe wĩikarĩire thirikari-inĩ ite icio nĩ mwaki na Ngai arauga twarũgama atumia atongoria othe tumĩre rĩu with one heart and one faith ũtekũmenya ũthomaga kanitha ĩrĩkũ tũnyitane tũhoe women interceding for the nation mũke mwĩ karibu tũingĩre tũhoere mĩciĩ na tũhoere athuri anyu nigetha mahote gwathana wewe mũtumia wĩ hau wĩ women rep ĩtĩkĩra kũrũgama tunyitane nigetha Ngai witũ atũtware mweherie siasa kando tweherie maũndũ kando haha tũroka nĩ tondũ wa Ngai nĩ tondũ Ngai atatũhe thayũ ona gwathanĩra nĩ mũkwaga rekei tunyitane na Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega na inyuĩ mwĩ hau mwĩna mĩtu ona inyuĩ atumia acio ĩtĩkĩrai gũtũhe tondũ ndĩrendwo kĩndũ bado kuma 150 nigetha hote kũhe andũ ona icio no nini no ndĩramenya Ngai nĩ agatũteithia ĩngĩgĩthiĩ kĩingĩhe tigare rĩ githĩ ndona kũrĩ ona andũ tũkahe na ndirona ũrĩa irio cingĩtigara ona ko tũtikahe mũndũ ĩrĩ tũkahe mũndũ mũtumwa ũmwe ndirona ũrĩa cingĩtigara ũguo ingiuga Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega na nĩ ndakena na heane namba tũkĩhoya heana namba ya thimũ
namba yakwa nĩ 0722 29 54 19 0722 29 54 19 na njĩtagwo Apostle Jane wa Kamau, Jane wa Njiro wa Kamau, na kanitha tũhunjagia kũrĩa Umoja. Na karibuni sana, Ngai amũrathime mũgĩtũteithia tũnyitĩrĩre bũrũri witũ, reke tũhoe. Mwathani nĩtwagũtĩĩa, nĩtwakwambararia Ngai, nĩwakorwo wĩna ithuĩ mahinda mau watũhe Ngai. Thengio nĩ tondũ ciugo iria ciothe twaria iria we ũkwendete, maũndũ marĩa mothe twoiga marĩa we ũkwendete. Ngai nĩtwagũtĩĩa Jehova. Mwathani ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa harĩa tũkinyĩte. Umetutoa mbali Bwana, na nĩtũramenya nĩ ũratwara bũrũri witũ kũraihu. Thengio Ngai nĩ tondũ wa gũgwĩta na ũkaigua. Thengio nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra ciana citũ. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa kũmahonokia. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa thayũ. Mũthamaki nĩtwagũtĩĩa tondũ nĩ ũtũhotithĩtie women interceding for the nation, magagwĩta na ũgetĩkĩra kũmaigua. Ithe witũ rĩrĩa mĩrũrũngano ĩracacĩte nĩ ũraringire kĩama na ũratũiguĩra tha Ngai. Ona rĩu nĩtũretĩkia maũndũ maya mothe warĩtie maya ndoka gũtangathĩra andũ aku Ngai. Mũthamaki nĩtũretĩkia na twanyitana, Jehova bũrũri witũ nĩ ũkũgĩa thayũ. Twanyitana mũthamaki mwega, nĩtũretĩkia gũtirĩ mũndũ ũgũte muoyo wake, nĩtũretĩkia gũtigũkorwo na mbara. Na Mwathani nĩtũrakũhoya atĩrĩrĩ, ũthamaki ũcio ũrenda kũruru Kenya atĩ ũkora nĩ tondũ gũkũ gũtirĩ na freedom ya kũruru ũkinyĩte kuo, tũratangatha nginya kũu ũthamaki ũcio rĩ, tũrawagithia kĩene na tũkawagithia hinya na tũkaiga Kenya gũtongorio nĩwe Ngai, Kenya gũtongorio nĩ Roho waku Mũtheru, na Kenya nĩ ngitĩre nĩ thakame yaku Jesu Kristo. Gũtirĩ ũthamaki wa nduma, maroho ma Illuminati na madevil worshippers matirĩ na hinya Kenya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. We nĩ wagũtwathanĩra Ngai, na rĩu mũthamaki twakuhoya atĩrĩrĩ, ndũmĩrĩri ĩno twaheana gũkũ, we twĩnawe na Jesu na Roho. Mwathani reke ĩkinyĩre andũ aku, cũthĩrĩria atumia nĩ mathĩnĩkire. Mwathani nathiũrũrũkĩte, we nĩwe mũira wakwa. Ithe witũ ngĩenda kũmenya ũrĩa tũngĩka, atumia mena mathĩna na mathĩna maya nĩwe ũkũnina. Ithe witũ Ngai ndagũthaitha tũhotithie gwĩka harĩa tũkũhota, na we wĩke waku Ngai, kũmahe irio tũteithie. Mũndũ ũngĩigua Ngai ũmahotithie kũrũgama mwanya-inĩ, nĩ tondũ nĩwe tũrathimĩte. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa mũcemanio wa mũthenya wa mweri 31. Ngai wakwa nĩ ndagũthaitha reke ũkonekana mweri 31 mweri wa 8 mũthenya wa Jumamosi ũrĩa tũgacemania kũrĩa Nyeri Kĩamũiro Primary School, kũu kĩwanja gĩa Kĩamũiro Primary. Ngai nĩ witũ reke ũkonekana. Mwathani reke ũgatongoria andũ aku, reke ũgatũrũĩrĩra Jehova. Nĩ ndohorithia cioho ciothe iria ingĩoha mũcemanio ũcio Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩ witũ ndagũthaitha, ririkana nĩ tũrabatara finances, arĩria andũ aku kona ciothe maigue na marũgame mwanya-inĩ, because my mission God is to serve you Lord. I have no other mission, my God. My mission is to serve you God. My mission is to serve you God, and to make sure every woman Ngai nĩ witũ nĩ ateithĩka, atĩ gũtikagĩa mũtumia Mwathani ũrararĩria ciana, gũtikagĩa mũtumia Jehova mararĩra nĩ ciana. Ngai we nĩwe mũira wakwa, mahũragĩra thimũ ũtukũ na mũthenya makĩnjĩraga ciana citũ, makĩnjĩraga ũyũ Apostle ciana ciakwa, gũtirĩ mũtumia wananjĩra ndĩgũthaithie atonge, na manjĩraga ngũthaithie ũgarũre ciana. Ngai nĩ witũ kĩmateithie kumĩra, nĩgetha tũgũthaitha twĩ hamwe, nĩgetha mĩciĩ ĩno ĩgarũrũke. Ngai nĩ thengiũ, nĩ wanjĩrire ũhoro wa atumia ya atongoria. Ngai nĩ witũ mũthamaki nĩ ũraririe ũraiga atĩrĩrĩ, atumia aya makanitha makĩraga kumĩra, ũkĩmawani thiku maita matatũ Ngai, rĩu ũraiga tũtigane nao, nĩwe ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka. Ũranjĩra njarahũre atumia othe mena itĩ cia atongoria, njarahũre atumia Jehova othe athuri ao nĩ atongoria. Woi Ngai wakwa niĩ ndingĩhota, na nĩ tondũ nĩ ndakinyia ndũmĩrĩri gũkũ, reke arĩa mekũigua maigue Ngai na maikinya tũrũgame, tũthaithanĩrĩre bũrũri witũ, tũthaithanĩrĩre athuri acio mamagũrĩte Mwathani, nĩgetha matũre muoyo na
matora matuko maingi Ngai thiini wa ritwa riaku itheru Jehova ndomereri ino Ngai we nie ni ndakinya uria kwendete na nie ndiramenya Ngai ndire thakame unginjuria nie ndire undu unginjuria Ngai tondu ni ndakinya na ni ndaria uria ukwendete na riu Mũthamaki atiriri thiini wa platform ino Ngai ni witu ndaguthaitha uka nigetha uthamake kwina andu marutaga wira na barothi ui Ngai ni witu magitire magithie na magicoka magitagire ithe witu reke wonekanaga nginya guku kiria marabatara mane Ngai ni tondu ni matuikite vezo ya kureka ndungata ciaku ikinyie ndumiriri kimarathime Ngai ithe witu monekanire platform ino mihe kibali kona ciothe cia thi thiini wa ritwa ria Jesu Mwathani ni wega Ngai ithe witu ndahoera wothe gucemania na message ici Mwathani marathime aria megukorwo makirira reke kiugo giki Mwathani kamaninira maithori reke mahoya maya Ngai mahonie aria arwaru reke mahoya maya Jehova aria matari na mwihoko magie mwihoko aria mekumaiguare reke meke impact Ngai thiini wa ngoro na meciria mau thiini wa ritwa ria Jesu Mwathani twerekereria kuri we tukimenyaga ati ni uguturorera maundu ati nawe ni ukundongoria na maundu mothe ni mekwagirira aria matari na irio ni mekuhuna na gitaru gia gatagati ni gikugia thayo Mwathani witu itikira gututongoria na njira ciothe twetiganiria kuri we Ngai urore maundu mothe Baba ni tondu wi Ngai mwega Baba tukirikia twiga ritwa riaku rirogocwo na maundu mothe twetikia ni waigua na ni ugwika wega-ini waku ithe witu Ngai na roho na Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho amen amen thank you amen. So thank you so much mureri wa Barothi wa Thayo TV tugukinya hau ni undu mahinda maitu matiratwetekire guthie na mbere. God bless you so much ni guturumirira guhoka ni uguteithiriria handu hau na Ngai witu ni muhokeku ugika uguo ni gukugweteria andu aria marugamirire tabarira ino metagwo Express Terrazzo Center. Namba ciao cia thimu ni 0798330007983300 na makoragwo haria Eastern Bypass ile ya Kamakis wahituka RFH Hospital nduka ya wei hau mbere na mukuririkania ona ni ngukwirete cigie Villa Max aria mari na broti itigarite inya haria matu barabara-ini wahituka matu urathie less than 20 minutes ugakora project hiyo iri highway-ini itigarite broti inya 400 deposit ya 50 na title ni inclusive icio ingi uri hena ihinda ria mieri ina na ni handu very prime. I call wagura handu prime matu. It is a very prime area koguo no ukorwo ukiaria nani ko tukira 0798 008 God bless you so much. Ni ndo autothikiriria. Asante sana, bye bye. Mureri wa Barothi wa Thayo TV, karibu sana thiini wa site ya Mai Mahiu. Ndoka gugutake through makinya maria tuhotete gukinya as per now. Twina mundu maingi muno tuhotete gwika guku Mai Mahiu, no ni ndironire ari wega nyambe gutake through nigetha wone haria tukinyite kuigua he kindu ungienda kuongerera kana he kindu ungienda gu participate, he kindu ungiigua ni ukwirutira ta mundu ndakora erutire kuheana kagoto gaka gaitirwo gikanire kana ni umuthi gatagati ka indo nyingi iria andu merutire guku ni ngutake through na ihenya muno makiria nigetha wone nyumba iria turaka ni nyumba ya bedroom inya na ina sitting room na one of the bedroom ni master bedroom. Of course hena nyumba ya muiritu, hena nyumba ya kamwana na nyumba kugu hena master bedroom, then nyumba ya muiritu ya mwanake na nyumba ingi ya mugeni ungicera tondu nyumba ni kienda gwithondekwo kindu ta kiu uguo. So ukana nie nigetha ngutware kahora nigetha nyumba ino iraingirirwo haha uguo. Of course ni ukorwo na murango wi haha uguo ndaingirira then murango ungi gukorwo haha uguo. Haha ni riingiriro maita maingi nyumba iria turaka thiku ici ni ithondekagwo kariingiriro hako na murango main na of course na murango ungi haha ndreciria murango uyu main hau hekagirwo grill au haha hagekirwo murango main maita maingi nyona hau hagekirwo grill riu gagicoka wakingira wona waingira ino ni sitting room na ni sitting room spacious tondu kirikana kwa muhunjia na hau thutha hena dirisha imwe haha na hau niho hara separate sitting room na kindu gigwitwo dining. So ino ni dining
na nĩ dining bado well spacious, and of course hena riko na thito, na waingĩra mwena ũyũ nĩ ũgũkora hena bedroom ya mbere. This is the first bedroom. Ndĩreciria ĩno nĩ ya kijana, ĩ haha ũguo, na bedroom ĩno ĩna kĩndũ tũgwĩta kĩoro, na mũno mũno kĩoro gĩkĩ is almost common, nĩ common toilet kĩrĩa gĩkoragwo sitting room-inĩ, no gĩgũkorwo gĩgĩshare na ũrĩa ũrahũthĩra bedroom ĩyo. Tũragĩta common toilet nĩ tondũ wega wa common toilet no ĩhũthĩrwo nĩ andũ arĩa maroka sitting room, na ĩhũthĩrwo nĩ ũcio wĩna hau. Na tũcoke tũke mwena ũyũ ũngĩ, ndĩreciria ĩno nĩ I'm not sure kana nĩyo master bedroom, no ĩhana tarĩ master bedroom, na ĩkĩrĩ na kĩoro na bafu oro nayo, nĩngũkwĩra kana nĩyo master bedroom tũgĩthianga ũguo. Haya, tũhiũke ũguo, nĩgetha tũke mwena ũyũ. Yes, very good. So ĩyo nĩyo master bedroom, ĩyo tuma, nayo ĩyo tuma ya mbere harĩa ũguo, ĩyo nĩ karumu karĩa tũrauga ka mũgeni, na nĩko kena common toilet hau. Kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo nĩ tondũ kĩoro gĩkĩ twaturia specifically kĩhũthĩrwo nĩ kamwana na kairĩtu. Koguo hena ka bedroom hau ga kamwana, na harĩ na bedroom haha ya kairĩtu, ciothe kana othe makorwo magĩ share kĩoro kĩmwe, na hatirĩ na ndirica mwena ũcio na mwena ũcio. Koguo ĩrĩa tũkiuma harĩa nĩyo master bedroom. Ĩno nako nĩ karumu, just an extra room, kwa mũhunjia gũtiagaga karumu extra, na harĩ na kĩoro kĩrĩa kĩrĩhũthagĩrwo nĩ andũ arĩa maracera gũkũ, gĩ common toilet, of course master bedroom ĩkĩrĩ na kĩoro na bafu yakĩo. Ndĩreciria ũguo nĩguo kũhana, na mwena ũyũ ndienda gũthiĩ na gũkũ mũno, no ndĩreciria hena ka kitchen na gathito, ndĩreciria karĩ kana thutha, ĩyo nĩ thito common, hena gathito gake haha karĩa ka indo iria cirakĩhũthĩka gũkũ kitchen. Ndĩreciria ũguo nĩguo mwako ũyũ ũhana, na no wega hihi kũmenyithia imwe cia indo iria tũrabatara, ikara haha, imwe cia indo iria tũrabatara. One, hau kabere ngwĩciria nĩ ũkũririkana twĩ kũrĩa studio nĩ twakwĩrĩte he indo irabatarania iria twakombete already na ihũthĩkĩte gũkũ. Hoop iron nĩ twarĩhire, mahiga ma ndarugũ tũkĩrĩha, rori ya mũthanga tũkĩrĩha, na mahiga marĩa ma biti 6,000 tũkĩrĩha. Tũgĩtigwo na thimiti wa 160. Thimiti ũcio so far andũ nĩ marĩhĩte 28, igatigara 132, icio which is equivalent to 165 bags. Koguo twĩna thirĩ wa 132 iria nĩ 165 bags, already nĩ ihũthĩkĩte, koguo tũtigĩtie gũcirĩha. It's good to note that nĩgetha ĩkorwo nĩ ũkũheana thimiti 50 kana thimiti 100 kana thimiti 20 ũmenye tũtigĩtie thimiti 132, thimiti 165 iria ciroima 132 iria already as we speak nĩ tũrĩkĩtie kũihũthĩra, no tũtirĩhĩte 132,000, that is 165 bags. Nĩ kwenda gũ point out ga stage karĩa tũrĩ nĩ ga stage tũrabatara ndirica, nĩ ga stage tũrabatara kĩndũ gĩgwĩtwo ndirica nĩyo ĩno, nĩ ga stage tũgũbatara mũrango, na ndigũciria nĩ mĩrango mĩingĩ ĩrabatarania tondũ nyũmba ĩno ti nyũmba nene, koguo ndĩna mĩrango mĩingĩ ũguo, ona ndirica ndigũciria nĩ nyingĩ tondũ no ndirica ĩno nĩ ya sitting. Sitting actually ĩna ndirica igĩrĩ, na nĩnjũĩ hena ĩrĩa ya na mbere hau, koguo nyũmba ĩno by the way ndĩrĩ na ndirica nyingĩ kana kĩndũ gĩgwĩtwo mĩrango mĩingĩ, no ndirica ĩmwe, kũngĩkorwo nĩ ũkwenda gũtũteithĩrĩria na ndirica ĩmwe ĩrĩa ĩna goro nĩ ciringi 18,000, nĩ ngũkũ ngĩkwandĩkĩra hau comment section nĩ ndirica cigana tũrabatara, nĩ mĩrango ĩigana tũrabatara, mũrango nĩ ciringi 25,000 so far. Kau nĩko ga stage karĩa tũrĩ, nĩgetha tũcoke tuona twekĩra icio twĩke plumbing na indo cia thitima, na tũhote gũkorwo tũgĩka ũndũ ũcio ũngĩ wa ndikenda gwĩta plastering. Haya, imwe cia indo iria tũgũkorwo tũgĩbatara, na no wega harĩ icio ndakũgwetera thimiti 165 already tũhũthĩrĩte no tũtirĩhĩte, woe namba ĩno nĩgetha no wikie kanyamũ tũgerie kũhũthahũthia bill ĩyo. 0724511057, 0724511057, ĩyo nĩyo namba ya mũtungatĩri Stephen Mwaũra wa Kang'ũ, ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra ũgĩikia nĩgetha tũ reduce bei ĩyo ya kana thimiti ũcio tũhũthĩrĩte so far. However, ndagĩkorwo nĩ tũrabatara mĩrango na ndirica na mũrango ũmwe, ũkwenda gũkorwo atĩ no wende gũcangĩra
kana wende ku donate Murango ndakwira ni 25 Dirisha ni 18. Imwe cia indo iria ingĩ tũgũcoka tũbatare thĩinĩ wa site ĩno nĩ tũgũbatara thimiti ũngĩigana rĩmwe, ũrĩa ũngĩ nĩ ũrĩa tũhũthĩrĩte, ũyũ tũrabatara nĩ ũrĩa tũkũhũthĩra. You get my point? Ballast track ĩmwe, ballast nĩ kagoto, na nĩ tũgũbatara track ĩmwe. Mũthanga nĩ tũgũbatara track ithatũ, nĩ tũgũbatara binding wire roll igĩrĩ, nĩ tũgũbatara mũkĩma tiba, icio nĩ mbaũ, tũgũbatara mĩcumarĩ, tũgũbatara cuma. He mũndũ ũngĩte nĩ kũheana cuma, na ngũciria nĩ ihinda rĩega rĩu akorwo akĩheana cuma nĩgetha tũingĩre kĩrathi kĩu kĩngĩ. Hoop iron gatagatĩ ka indo ingĩ. Face ĩno nĩ ya indo icio ndagweta. However, twoima hau nĩ tũgũcoka tũbatare, wĩkũigua nĩ tũgweta mbaũ nĩ kuga nĩ tũkwambĩrĩria nginya kũratha na kĩ, na twoima hau ningĩ tũbatare mabati, kũngĩkorwo no ũhote gũtũhe mabati gatagatĩ ka indo nyingĩ. Kĩrĩa gĩatũma ndikagweta indo nyingĩ mũno nĩ tondũ karevo kau tũraigana no nginya twambe tũkarĩke nĩgetha tũcoke tũthiĩ next theory ya mabati na indo iria ingĩ tũgũbatara. Thĩinĩ wa ga section gaka tũrĩ nĩko karabatara indo cia thitima, karabatara plumbing, nĩ karabatara mĩrango, nĩ karabatara dirisha, na kĩndũ gĩgwĩtwo plastering, tũcokete twambate level ĩyo ĩngĩ. Ndikwenda tũikare twĩna mathirĩ, na mũririkane tũtirĩ tũranengera engineer ndururu ona ĩmwe, koguo twĩna thirĩ wa engineer mũnene mũno makĩria. Ũngĩigua nĩ ũgũkua mũrigo ũyũ na njĩra ya participate kũruta kĩndũ kĩmwe kĩa indo iria engineer gũbatara, kana hihi kũhũthahũthia bill ya engineer, no ũtwĩre barũthi nĩ ngũrũgamĩrĩra mbeca cia engineer nuthu kana 100 kana 150 kana 200, Ngai nĩ agũgũteithia ũgĩka ũguo. No nĩ ndĩmwĩrĩte atũtware o kahora, tũgũteithia tũrateithia, at least twambe tũhote gũkinyũkia makinya maigana ũna, kaba tũtigagwo na thirĩ wake tũmenyage nĩguo tũracaria. Namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũtũma kĩrĩa Ngai egũkũhotithia nĩ 0724 511 057, 0724 511 057, ĩkũruta Stephen Mwaũra wa Kang'ũ. Na ũngĩenda gũ pledge anything, hũthĩra namba yakwa, that is for pledges peke yake, 0798 008 008, 0798 008 008. Ĩyo nĩ ya gũ pledge kĩrĩa ũngĩenda gũ pledge thĩinĩ wa site ĩno. Otherwise nĩ tũthiĩte wega mũno na nĩ ihinda rĩtarĩ kũraya tũkorwo tũkĩrĩkia site ĩno. However, nĩ ngũkũũria wĩrutĩre kũheana kĩrĩa Ngai witũ egũkũhotithia, na nĩ ũkũrathimwo. God bless you so much. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ya kũle dockside, na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire, nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya? Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ ũigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road, ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market, no ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Ploti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5.
AC Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties Limited.